Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Jehovah do hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita niwende hokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita niwende hokera. Kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana mburu ibara nduira mbareno. Negeretie
njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene wa ita niwe ndehokera Tiwe Ngai ugaruranagia metha cia thũ ugacihũra igacikimanĩrwo nĩ nduma nene munene wa ita niwe ndĩhokera Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai.
niĩ ndĩ ho na ndĩna thayũ wa Mwathani, na ngakena nĩ Ngai witũ kũmenyerera, na Ngai witũ kũnyenda, na Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno agatindania naniĩ na ngaraha ciama cia Ngai. We watinda atĩa no hana atĩa harĩ ũrĩ, na kũrĩ ũrĩ gũikaire atĩa? Bwana asifiwe sana. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na tũkehokerwo wĩra mũritũ nĩ Ngai, nĩgetha tũmanĩrĩrie, twĩkĩrane hinya na tũtwarane mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ũkahe kĩande gĩa kũrĩrĩra na ngakũhe kĩande gĩa kũrĩrĩra, na ithuothe tũkaiguanĩra hau na tũkagoca Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Ngera karibu andũ arĩa othe tũrĩ nao, arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, ona arĩa othe tũrĩ nao thĩinĩ wa studio. Twĩna mũtaũri wa ciĩko gwĩtwo Mrs. Kariuki, Milka Kariuki, twĩna John Kuria. Ngai witũ amũrathime, ndinamenya nĩ angĩ me kũu production, no Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Ngamũnyita ũgeni nĩ tondũ wa wega na ũtugi wa Ngai. Arĩa marĩ mwena wa Mrs. Kariuki, ngamwĩra mwĩ karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na no tũramũririkania ũhoro wa mahoya ma mweri 2 mweri wa 9 kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ. Ngamwĩra rĩngĩ nĩ tũmwendete na nĩ tũkenagio nĩ Jesũ witũ gũkorwo atũhete wendo wanyu. Ũguo arata a Mrs. Kariuki, Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Na ithuĩ tũraigua na tũrona wega, thayũ wa Ngai witũ ũrogĩa na inyuĩ na ũrogĩa na andũ othe. Bwana asifiwe sana. Rekei tũcokie ngatho nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Na tũrĩ harĩa reference-inĩ ya kũgũrĩra inyanya ũhumbũrĩrie Joeli 2. Kei tũhoe. Tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti mũrĩithi mwega, tondũ nĩ ũrĩ ũhoti we ũtũraga thayũ muoyo na we ũtũheaga thayũ, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno hwaĩ-inĩ ũyũ, nĩ ndakwambararia mũno Jesũ kĩgongona gĩtheru. We nĩwe Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, na nĩguo werirwo nĩ Musa, na noguo Musa agwĩtire Jehova ndũire. We Ngai ũtacenjagia na nĩ ũtũire mĩndĩ na mĩndĩ. Hinya waku nĩ mũingĩ na ndũringithanagio na hinya wa andũ a thĩ. Ũthamaki waku Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ mwagĩrĩru, nĩ tondũ ndũrĩ mũthutũkanio wa iruka, no ũthamaki wa andũ a thĩ nĩ ũrĩ mũthutũkanio. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na nĩ ndakwambararia mũno we mwene thayũ, we mwene gĩkeno, na we ũtacenjagia na we ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. We Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, we Ngai ũtacenjagia na we Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndakwambararia mũno Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ watindania na ithuĩ cikaro itiganĩte, na angĩ nĩ marahũrĩte no kamahe thayũ na ũgatindania nao, no kamehokera maũndũ marĩa wĩhokagĩra andũ aku ma o mũthenya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twagĩkwĩra nĩ thengiũ tũgomanĩte haha kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ tondũ wa ũtugi ũyũ waku na nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Tũhe thayũ na ũtũhe gĩkeno, ona ũtũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe, no twarane hamwe na ithuĩ nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ, na nĩ tondũ wa gĩkeno gĩaku Mwathani kĩrĩa ũrekagĩrĩria kũrĩ andũ aku. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, twĩ moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ, twĩ moko-inĩ maku we mũthamaki wa thamaki. Jesũ mũrĩithi mwega tũiguĩrĩre tha, Jesũ kĩgongona kĩa matũhotanĩre, Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ ĩtĩkĩra gũkorwo rĩ Ngai witũ. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Twamũra na twatheria kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩria na gũtwĩhokera muoyo ũyũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ,
no watwihokera nigetha tuge wi mutheru, watwihokera nigetha twanirire tuge gutiri ngai ungi tawe, gutiri uhotani ungi ta waku na gutiri thayu ungi ta waku, wi mwagiriru maundu-ini mothe. Tukiambiriria tungata waku ni tukwenda kuhuthirwo niwe, ni ngwenda undeithie na umenyerere Mwathani, haugi no menyo na ungitire ni tondu kiugo giaku ni kiega na ni githeru. Maundu maria ngwaria reke makorwo moimanite na kuriwe, ndukareke ndongorio ni roho wa umwiri kana maundu ma kwira ni mwene, no roho mutheru wa Ngai ni aragiria andu ake, ni athagathaga andu ake na ni arutaga andu ake. Twetereire kurutwo ni roho mutheru wa Ngai, twetereire kurutwo ni hinya waku Ngai. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha muno. Tweiga hariwe tumenyete we niwe thayu witu na niwe gikeno gitu, na niwe Ngai no tugini wa Jesu Kristo Mwathani witu. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe o haria mundu ari tuge amen, amen, amen. Mathayo 11 kwambia kamuhari ka 28 karaugo ukai kuri nie inyuothe anogu na mukuite merigo meritu na nie ni ngumuhurukia. Na tondu ni urathimanaga niguo Jesu ndacokia indo cia andu aya iria itunyanitwo iria ciitwo niguo Jesu wio thamakaga wio konvamaga irathi. Tumbura kanua gaku irenga-ini wega, mwambie asante ni kwa sababu ya ukombozi. Kila aliye kiumbe kyote kile ambacho kina uhai, tumbura kanua gaku irenga-ini wega, kugosha na kunenehia watheri. Turuke Kisayuni, turuke haya, tuvue viatu sasa. Turuke Kisayuni, haya turuke Kisayuni, turuke Kisayuni, turuke Kisayuni, turuke Kisayuni, kasi tusifu Kisayuni, tusifu Kisayuni, tusifu Kisayuni, tusifu Kisayuni, haya zunguka Kisayuni, zunguka Kisayuni, zunguka Kisayuni, zunguka Kisayuni. Wow, wapi nduru ya Yesu? Haleluya! Oho kugia na ubori wa mehia nitwahera muriithi mwega, turekere we uyuirwo ni tha, nitwakena ni gukorwo ri hamwe na ithui, nitwakena ni guturirikana, nitwakena Ngai. ni Theophilus Church Njathaini Ngomongo Marurui nikuo kwina igongona inene ria monthly prayers riria uhaririirio ni ndungata cia Ngai Bishop John Githiri na Reverend Rachel Wakuria. Torio turaga muoyo thino tondu ni roka kunuhwo, ndugatuninanirie hamwe na andu aria aganu. Nituherete mehia maria tuciaranirwo nao, ona aria tugomanite nao kigongona-ini giki, guthathaia Jehova mutura muoyo. Wewe Ngai we monene kuharagania mibango yothe ya daimono, tuokerera magongona ma nduma ishindwe katika maria marugamite marotoma maria mehandite maroharagana ni tondu wanake na iritu maroharagana ona ciana nyinyi, in the mighty name of Jesus. ciana citu na ningi ni turabatara irathimo cia Ngai. Mwene fedha na dhahabu oroiga ni ukuhingura ndirisha cia matu-ini, twetie mbia cia kirathimo, twetie fedha cia kirathimo, twahoya ngorodi cia kirathimo, hingura ndirisha cia matu-ini, ara guoko gwaku era Ngai ndaguthaitha, njikirira fedha, njikirira dhahabu. Ririkana ni Friday tariki 2 mweri wa kenda. tukinyua thakame ino ni thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Thakame ino ni theragia, ni amuraga na ni yohoraga, na turianire giathi twi hamwe. Ririkana ni kuria Theophilus Church Njathaini tariki 2 mweri wa kenda mwaka-ini uyu wa 2022.
Ukai inyuothe muri anyite ugeni. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega, na wega no tugi wa Ngai witu igukinyirire urio hari uri aria turi nao bururi-ini wa Kenya na aria mari mabũrũri-inĩ ma nanja na aria mari icigo itiganite. Mwe karibu sana. Turathie na mbere na guthoma thiini wa ibuku ria kuguriria inyanya, na nituthiete wega na ira no nyende undirikanie atiriri turaingirire thiini wa ibuku ririku na turathomire atia. Bata to gukorwo wiho, bata ni kuigua na kunyita na kumenya na gutaukwo. Unjire atiriri turathomire ibuku ririku na turambiriirie ha, na uraiguire atia na urataukirwo atia o tugithiaga na mbere na Joeli 2. Bwana asifiwe sana. Nituri no rutani wiho wi thiini wa kuguriria inyanya, na kuguriria inyanya ina maundu maingi andu mataukitwo nimo. Mohoro wa mbara cia thi, mohoro wa mahura maria Ngai arekagiriria thi. No uhurwo ni Ngai ni tondu wa kaundu kanini muno, na no wambarario sorry, na no wambarario ni Ngai ni undu wa kaundu kanini muno. Na mbara cia Ngai ndungicitoria na ndukanone ta wi mugi gukira Ngai. Nderwo ni turathomire Isaia 14 kwambiriria inyanya ni Waithira wa Njora na Wanjiru wa Njahi, na Isaia 14 kwambiriria inyanya nginya 23. Yes, hau ni turathomire. Uranyitire atia thiini wa Isaia iyo 14? Bwana asifiwe sana. Taririkana ni kuri andu moimire Aisiraeli njira, makiaga kumonia njira tu maria nogu. O uguo tu, makiaga kumonia njira maria nogu, makiaga kumateithiriria maria nyotu, na makimathirikia uria thirikagia mundu na uria nyururagia mundu. Andu acio matandukirwo ni Ngai na ni kaundu kanini muno, ni kaundu kanini muno mekire. Menyerera muno ndukanae gwika undu ukihana tari Ngai uranyururia, ndukae kwihurirwo tondu mbara cia Ngai ndwicihota. Mwathani arogocwo. Na no weke kaundu kanini muno, ringi hihi no te kumenya kana ukimenyaga, ukorwo ni njira cia Ngai urambararia, ni Ngai witu urambararia, wirathimirwo. Githi tutiragwo ni kuri andu angi makorirwo makiaria makidiscuss uhoro wa Ngai, na weri ni uiguaga thina ku discuss kiugo kia Ngai na ciana ciaku, ni uiguaga thina kwaria uhoro wa Ngai na family yaku, muthuri waku, mutumia waku. No acio makorirwo magitereta uhoro wa Mwathani. Ngai akiuga maandiko ibuku-ini ria kiririkano o undu munyinyi muno ugituma mature na maririkanwo. Bwana asifiwe sana, na Ngai ari o hamwe nao. Riu nawe ni wega ukorwo gietha undu munyinyi, ona gukorwo kiririkana atiriri Ngai arakarari, arakario ni niiri, iherithia riake ri ndingiritiria, iherithia ria Ngai ndingiritoria. Mwathani arogocwo. Umuthi ngwenda tuigire thiini wa ibuku ria Joeli 2, na ibuku ria Joeli 2 ni njui andu aingi ni moi uhoro wario muno, na ni mathomete uhoro wario muno, na ni merathagira nario muno. Bwana asifiwe sana. Na no ndiramenya ona umuthi no ri guturathira na no ri gutwira maundu mega, no ni ngwenda turirore na njira ingi iyo rathio kihinga. Na tukwambiriria haria thiini wa kamuraini ga 26, na ndakurire kiugo kia Ngai ni kiugi mbari ciothe, ni kihana ruhiu rwa njora
na kihuthikaga na njira cia mithemba yothe. So uguo Ngai amurathime muno muno, ni tondu ona no tucokio hana tuthome tutaukwo ndungi, tondu ugi wa Ngai nduthiraga na umenyo wa Ngai witu nduthiraga. Thiini wa Joeli 2 kamuraini ga 26 mandiko ma Ngai makoiga atiriri, na nĩ mũkagĩa na irio nyingĩ cia kũrĩa o nginya mũhũnage na mũgathage rĩtwa rĩa Jehova Ngai wanyu, ũcio ũmwĩkĩte maũndũ manene ma kũgegania. Nao andũ akwa matigacoka gũconorithio ona rĩ. Nao andũ akwa matigacoka gũconorithio ona rĩ. Kanitha wa Ngai he handũ he gũkinya ũtige gũconorithio. Na kanitha wa Ngai rĩrĩa ũkũgĩrwo ndũgaconorithio ona rĩ. Ngwĩciria rĩu nĩ twambĩrĩria kũhingũka maitho. Andũ arĩa marĩa Ngai, Aisiraeli, andũ arĩa marũgamĩtie kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, na andũ arĩa metigĩrĩte Ngai, na andũ arĩa matoinaga maathani 10 ma Ngai, gũtirĩ hĩndĩ magacoka gũconorithio ona rĩ. No rĩrĩ, nĩ tũgũcoka tũmenye nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ ĩyo kanitha ũtagaconorithio. Nyamenya karuhayo kau karoima kũ. Bwana asifiwe sana. Ndĩrecirĩtie nĩ nyama na ti nyama, tondũ na ndarĩa nyama gatinathira. Kahĩge na mũndũ ũgwĩtwo Kĩarie nĩ magũrire nyama na ndarĩa gatiathirire. Ndiũ kana rĩu gagĩetereire ningĩ nyama ĩgũrwo nĩ atumia, ona kũrĩ ingĩ gagĩkũrigithia. Haya, na nĩ mũkamenya atĩ ndĩ thĩinĩ wa Isiraeli, ona atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu, na atĩ gũtirĩ ũngĩ ona ũrĩkũ, nao andũ akwa matigacoka gũconorithio ona rĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngwĩciria ndĩrenda tũnyite ũhoro wa andũ a Ngai gũconorithio, na ũhoro wa andũ a Ngai kwaga gũconorithio ona rĩ. Kanitha wa Ngai ndũrĩ hĩndĩ ũgaconorithio ona rĩ. Ihinda rĩa kanitha gũconorithio nĩ rĩgũthenga, no nĩgetha ũkinye hau nĩ harĩa kanitha ũgereirio. Bwana asifiwe sana. Na nĩ harĩa ũkumĩrĩra. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ndona God's Child na Ithira makiuga kahĩge na mũndũ ũgwĩtwo George Kĩarie makĩrathimwo. No ndathikĩrĩria karuhayo kau ndaigua tarĩ ka nyama cia atumia. Mũgĩkũyũ tene angĩagũire, mũtumia angĩagũire njata, Agĩkũyũ mendete mbũri mũno, gwatuĩkaga atĩ ũyũ na mbũri ũkarigwo kũgwana no gũkĩra kwĩnyitĩrĩra ũkĩrĩ ũthiĩrĩ wĩhurahure rũkũngũ rĩ, mbũri ĩrokĩra no kũu tikuo tũkĩrĩ. Kiugo gũconorithio. Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga 28. Na nĩ gũgakinya atĩrĩ, atĩ thutha wa maũndũ macio nĩ ngaitĩrĩria andũ othe roho wakwa, nao ariũ anyu na airĩtu anyu nĩ makarathaga mohoro, nao athuri anyu marotage iroto, o nao anake anyu monage cioneki. Bwana asifiwe sana. Kanyama gatirarĩ gaitũ na kamami kararĩ gakwa ndĩ nyiki. Ndundu ya athuri atumia matikoragwo ho. Nĩ mwaigua? Kende mũrutage maũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ nĩ ngaitĩrĩria andũ othe roho wakwa, nao ariũ anyu na airĩtu anyu nĩ makarathaga mohoro. Airĩtu anyu nĩ makarathaga mohoro, nao athuri anyu marotage iroto. Bwana asifiwe sana. Onao anake anyu monage cioneki. Bwana asifiwe sana. Ona ningĩ matukũ-inĩ oro macio nĩ ngaitĩrĩria ndungata cia arũme ona cia airĩtu roho wakwa ona cio.
ndungata ciakwa cia rume ona cia airĩtu roho wakwa ona cio. Tareke tuthome kamũrĩ-inĩ ka 30. Na nĩngonania morirũ, haha ũnyite mũno, na nĩngonania morirũ igũrũ matu-inĩ ona thĩ ĩno. Nĩtwanyitanĩra atĩ na nĩngonania morirũ igũrũ matu-inĩ ona thĩ ĩno, namo nĩ ma thakame na mwaki ona ma ndogo ĩkĩambata. Nĩ ma thakame ona mwaki ona ma ndogo ĩkĩambata. Harĩa ndĩrenda tũnyite mũno nĩ kamũra-inĩ gaka ga 31. Ũthikĩrĩrie mũno. Riũa nĩ rĩkagarũrwo rĩgĩe nduma hau kururĩra. Mũmĩtaga atĩa na gĩthũngũ ĩno ĩrĩa gũtuĩkaga atĩ anga ndũkarore igũrũ anga hĩndĩ ĩyo anga. Riũa nĩ rĩkagarũrwo rĩgĩe nduma, onaguo mweri ũtuĩke ta thakame. Onaguo mweri ũtuĩke ta kĩ? Ta thakame. Mbere ya mũthenya, no igua, mbere ya mũthenya ũrĩa ũtuĩtwo nĩ Jehova ũtanakinya, o ũrĩa mũnene na wa kũmakania. No igua Joeli kũrĩ maũndũ arĩtie maritũ. Bwana asifiwe sana. Nĩndona andũ makiuga, nĩndona God's Child Gathoni akiuga solar eclipse. Nĩndona nĩ mwanyita inyuothe Josephine Wanjoya. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime Ellen Moshene. Bwana asifiwe sana. Ngai ndarenda ũnyite mũno gũconorithia mũndũ ũrĩa wĩ wake. Ngai ndarenda kwagĩra kĩene kiugo gĩake tondũ kiugo gĩake nĩwe. Ngai ndarenda, Mwathani arogocwo, gũconorithia kanitha, arenda kuoya kanitha mũtheru. Na nĩ wega Spora Guru nĩndĩratũmanĩte iyo ngerwo wĩrwo nĩ ũrĩte mũno na wahota kũrũgamio kwaya-inĩ ya kanitha ũngĩtĩra mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai akũrathime Spora Guru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai ndarenda kũnyararithia kana gũconorithia kiugo gĩkĩ. Na Ngai ndarenda gũgũconorithia we, tondũ nĩwe wĩho na nĩwe ũthurĩtwo na ũkamũrwo wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai. Nĩwe wĩhokeirwo ũmenyerere mbeũ ya ũhonokio na ũtirĩrĩre mbeũ ya Roho Mũtheru, nĩgetha kanitha ũkĩgĩrwo kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩkĩo gĩkũiyũkio. Andũ marona gũkirĩte, makona ta gũtarĩ ũndũ ũrathugundwo. Andũ marona kũhorerete, makona ta gwĩ thayũ. Andũ marona gũkirĩtwo, makona ta Ngai ariganĩirwo atĩ nĩ aragĩra kanitha. Igũrũ rĩtiriganĩirwo, nĩ kanitha rĩragĩra. Rĩrĩa mũkona gwĩ thayũ na rĩrĩa mũkona kĩrĩa gĩa gũkiria ihoru kĩrũgamĩte harĩa hatheru, Bwana asifiwe sana. O kĩrĩa kĩeririe ũhoro wakĩo nĩ mũnabii Danieli, hĩndĩ ĩyo andũ othe nĩ mamenye. Andũ arĩa magakorwo marĩ nyũmba igũrũ merĩtwo matikanaikũrũke, na arĩa magakorwo mĩgũnda nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno matarĩirio ũhoro-inĩ ũcio. Bwana asifiwe sana. No Ngai nĩ aratũthaitha tondũ ndarenda gũconorithia ũmbi wake. Ũyũ nĩ ũmbi wa Ngai ũguo ndariĩ. We wĩ ũmbi wa Ngai ũguo ũtariĩ, noguo hana wĩ mũndũ wa Ngai. No Ngai ndarenda gũgũconorithia ũthiĩ iherero nĩ tondũ wa mawaganu maku, kana thiĩ iherero nĩ tondũ wa mawaganu makwa. Bwana asifiwe sana. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njarĩnjirwo nĩ mũthuri ũmwe akĩnjĩra nĩ aramakire mũno na ndakena mũno. Aranjĩra ndarĩ eciria ũhoro wa ngui na njĩra ĩrĩa arawĩciririe ira
agithikagiriria munene wa Theophilus TV na ndari ikare athi uguo ageciria akiona ngui ni igakinya matu-ini no ndigatonyo thamaki-ini ni ya kuhingiririo ajira uguo rugendo rwa matu-ini ni rwa kiumbe giothe ki muoyo nigetha gigacirithie mundu ndaigua nake ni challenge ngoro yakwa muno ajira ni ndi murithia wa mburi ici cia nyama niguo njirire no ni ndiracirorire uguo na rucini ndacirora uguo ndaimagine ikinjuria mwathi wakwa kaiwe nikiwekire na ni wakwirirwo ithu tutiagikwirirwo Bwana asifiwe sana ni andu aria ega marikagira uhoro wa Ngai na makaunyita muno wena ni wakwirirwo ri ko tari na hakiri ithu ndu tutikiri undu tuhana twi mburi Bwana asifiwe sana ateimuri atiri we muthe tondu ni wokaga no gatukama no kanywe iria ri niguo njirire ndakwira uria njirire you mean wanyuaga iria ritu uthie kwa ngoma uthie watungate ngoma haya ajirire araire uru muno ageciria ajire ni ari mburi icio cia iria no araimagine ikimuria you mean wanyuaga iria ritu na ithuĩ kwa njomenye mburi iria ingĩ irutaga kilo 1 na ithuĩ twakuheaga kilo 3 ugie na hinya mwena mutumia waku muthi kwa ngoma atende gutigakorwo mamu kuria na dadi Bwana asifiwe sana ajirire undu ucio ni ramuchallenge muno ateroreire mahiũ make aiguaga naigua kwinyihiria Ngai muno na gwitheria muno naigua kwiyamurira Ngai muno na njira nene muno atiarorire mburi cia kiuguo kiugo ebere ya cia ndirikana oigai mutungatiri aratwirire ati Bwana asifiwe sana athie kiaga-ini kia ngui ni akirithagia ngui acirora oiga na inyuĩ tiga nĩ hanini inyuĩ tiga atarĩ gũkũ mũranjirithiria Ngai witũ nĩ mũnene Ngai witũ nĩ rita no wega gũkũ ithuĩ bata nĩ ũnyite rita kilo rita 3 2 Bwana asifiwe sana nĩ wega nĩ kũnũnga Jane Kamau Ngai witũ nĩ mwĩhokeku arora kiaga kia ngui oiga oi inyuĩ nĩ inyuĩ mũgwetetwo Biblia-inĩ na niĩ mũtikanjũria ciũria ciũrimu ngũtũrĩra Ngai anjĩrĩria kwarĩria mahiũ make tondũ anjĩrĩire na mahiũ ma mĩthemba mĩingĩ inyuĩ ng'ombe ici mũtikagiria ngona thamaki wa Ngai inyuĩ mbũri ici mũtikagiria ngona thamaki wa Ngai Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ati athiũrũrũka akĩaragĩria mahiũ make amera inyuĩ mahiũ maya niĩ njĩtĩtwo thamaki-inĩ wa Ngai mũtikanjirithia na tũtikahingĩrĩrie mwena inyuĩ Bwana asifiwe sana twakĩaria twagĩtheka ũhoro ũcio wacoka wagĩkinya hau no anjĩra nĩ araiguire kĩeha na njĩra nĩ araiguire thĩna mũno nĩ aratangĩkire mũno no ũkĩaria ũndũ ũcio rĩ ũroneka ũrĩ mũhũthũ no nĩ tondũ wa Roho Mũtheru wa Ngai rĩ kiugo nĩ kĩrekagĩrĩrio gĩkĩa mũndũ nĩgetha kĩmuohore ona njũria rĩngĩ no ndarĩrie wega maandĩko macio harĩa marĩ atĩ na kũu nja aici arogi ahũri maraya na magui nĩ makahingĩrĩrio ndamwĩra kwanja gĩtirĩ kĩrĩkanĩro-inĩ matirĩ kĩrĩkanĩro-inĩ kĩrĩa gĩkũrũ tondũ New Covenant nĩyo ĩna hinya wa kũnina thĩ Bwana asifiwe sana
Ngai witũ arotuiguĩrĩra tha twakiaria muno na ndera Ngai nĩ thengio tondũ nĩ ingĩaga maũndũ maingĩ nĩ ndaigua nĩ harĩ ũmwe ũrarikĩrire mũgambo-inĩ waku, nĩ harĩ ũmwe ũrarekirie mahiũ make amanyitĩte na akamakua na aramera inyuĩ mũtirĩ akuĩre niĩ nĩ niĩ mũkuĩre. Ndirataũkĩtwo atĩ indo ici ciakwa itikuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ na nĩcio irageria kũnduta wega-inĩ wa Ngai atĩ njage gũtungata Ngai tondũ mbũri itirĩte, ng'ombe itirĩte. Bwana asifiwe sana. Njage gũthiĩ kũmathia Ngai nĩ tondũ wanyu, niĩ mũtikũnduta wega-inĩ wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ agũteithie na ndeithie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ niĩ ndakũheaga iria rita na ithuĩ tũtiarũgwo hau tondũ tũtikoige kiro. No ĩno nĩ young generation, ithuĩ ndũĩ tũrĩ a tene, ithuĩ tũrĩ a gĩthomo kĩa rĩrĩ tũrĩ na Stephen Mũguti gĩa Kari Francis. Kiro na litanga nĩ hĩndĩ iragayũkanĩrio. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tũrĩ a Kari Francis. Uguo no igua tũkĩaria gĩthũngũ gĩthweri gĩkũyũ ndũkamake bata nĩ ũnyiti ũrĩa ũreka atĩa ũrehwo. Ngai witũ nĩ arĩ tha na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Ũtorania witũ ũkuma ha? Gĩkuũ nĩ kĩarĩirio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Hosea, na ndirarikana kana nĩ hatwĩrĩgĩte gũthoma maandĩko macio thĩinĩ wa Hosea 3. Nĩ ũkũndirikania, ndiraririkana wega kana nĩ haha kana nĩ kũ ndathomagĩra andũ maandĩko macio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ nĩ wega ũgũgũthagathaga. Nĩ ngũrora nĩ ngũkwĩra tũtambe tũrĩkie na Joeli. Nĩ wega gũthagathaga meciria maku, nĩ wega gũthagathaga ngoro yaku. Ngũririkania atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩu ũnyitĩte ũguo rĩ, gĩkĩ kĩngĩgiria umĩranie ngoro na Ngai rĩ, Bwana asifiwe sana. Ndũkanareke gĩkorwo kĩ mwena waku wa mũthũ kana wa ũrĩa gĩgũcirithie gĩkũrie haiya yumini tũkoragwo twĩ level ĩmwe nawe. Mũthuri mũnene ũtarutaga tai, mũtumia mũnene ũtarutaga cuke hotorete njohero atĩ hakuna matata, wandĩkĩtwo hakuna matata. Bwana asifiwe sana. Na wahingĩrĩrio tũkĩhingĩrĩrio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Haya, maandĩko makoiga atĩ na nĩ ngonania morirũ igũrũ matu-inĩ ona thĩ ĩno, namo nĩ ma thakame. Tũraririe tũroiga thakame nĩ kĩĩ? Bwana asifiwe sana. Na mwaki ona mandogo ĩkĩambata. Araika aya rĩ, wĩra ũrĩa marekererio nĩ ũrĩkũ? Kũrĩa kwarekererio mwaki rĩ, kũrĩa coro wahuhwo mwaki wa mbata rĩ, githĩ ti mwaki ũrona na ndogo ĩkĩambata? Nĩkĩ gĩkĩ gĩacinwo? Ta wĩcirie ũhoro wa Sodom na Gomora. Nĩ ũĩ gwethirwo mũndũ ũmwe tu akĩaga, Ngai akĩng'aũrania bũrũri ũcio na mwaki na ũbiriti. Ta wĩcirie ũhoro wa hĩndĩ ya Nuhu, maĩ makĩambatĩrĩra magĩthika nyũmba ciothe na andũ no makararagia. Ona ũmũthĩ ũyũ rĩ, githĩ ta ũrakĩigua ihoto iria ciĩkuo na andũ ona ndũngĩgĩtĩkia. Ũhoro wa wĩra wa Ngai ũtuĩkĩte wa itherũ, nĩ part time. Ũtuĩkĩte wa itherũ. No Ngai nĩ atũteithie tũmenye atĩ nĩ kũrĩ na hinya igũrũ rĩa gũtoranĩrio nĩ thakame ya gatũrũme. Tondũ Jesu ndegũconorithia arĩa marĩ ake na arĩa maramumbũra gũkũ thĩ na manaroho, ndekũmaconorithia na ndakamaconorithia. Haha twaheo ũhoro wa athuri kũrotaga iroto. Ũmũthĩ athuri arĩa mangĩthiĩ kũrota rĩ, me ngomi-inĩ, mathire kwarahũra maroho ma ngomi,
nĩ mararota no mararotera kwa ngoma. Iroto ciao rĩ nĩ cia kũnũha wĩra wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Irĩra iria maraheana rĩ nĩ irĩra itarĩ nginyanĩru, tondũ ti cio thamaki wa Ngai maraheana kĩrĩra gĩa gũkũ thĩ. Na gĩa gũkwĩra ũrĩhe gathirĩ ga cũcũ wanyu atigĩtwo nako. Tĩhe gathirĩ, o wathi handũ he mbũri ya gathirĩ, o wathi handũ he ndegwa ya gathirĩ, o wathi kũndũ. Bwana asifiwe sana. Aya athuri ndirarega nĩ mararota iroto no nĩ cia kwa ngoma. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No kĩoneki gĩkĩ kĩa mũthuri ũyũ gwĩtwo Johana thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio kĩarĩ kĩa mahinda macio, mahinda marĩa magoka na mahinda marĩa tũrĩ, gĩa kũrĩkĩrĩria wĩra wa kanitha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Airĩtu nĩ mararatha na tũtirarega, no mararatha menjaga igongona-inĩ, mararatha na mĩbuto igongona-inĩ, mararatha ũrĩa mangĩthũkia mĩciĩ yene. Mohoro marĩa marakinyia nĩ makwendwo na kĩrĩa mararĩa na kĩrĩa maranyua gĩkaigĩrĩrwo metha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ maũndũ mahotomu. Anake anyu nĩ mahingirwo maitho, rĩu mationaga cioneki. Cioneki iria anake marona nĩ cia atumia arĩa akũrũ, kũndũ mategwĩtio mũtu, kũndũ matekwĩrwo marĩhe nyũmba, kũndũ matekwĩrwo mathomithie ciana. Maitho ma anake makinyĩte hau. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maitho ma wĩthĩ wa anake makinyĩte hau. Ũguo cioneki cia anake, tondũ menye Gideoni arĩ mwanake, ũririkane Shadraka na Meshaki na Abednego marĩ anake, ũririkane Danieli arĩ o mũnyinyi, ũririkane Jeremia marĩ anyinyi, no ihinda rĩrĩ marona maitũwe, marona acũwe. Bata nĩ akorwo agĩtwarithia gakari kega. Bwana asifiwe sana. Na akorwo na kanyũmba kega, eyonere kabeni 10. Na nĩko getereirwo gakone cioneki, nĩko getereirwo koimĩrĩrwo nĩ mũraika. Gwacũ ũguo ndũngĩkorwo nĩ mũraika wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩguo nani nĩguo ndona ngũndũ ũcio nĩ wamo. Ciĩtagio gwĩtia itirĩ kĩndũ ciatigirie Stephen. Angĩ meĩtaga gĩthirĩ mũhonoku mũkristiano mũthuri. Gĩthirĩ mũhonoku mũkristiano mũthuri, kana mũthuri mũkristiano mũhonoku. Nĩ kaba ũhiũhe kana ũhore, nĩguo maandĩko matwĩraga atĩ ona cio nĩ ngaitĩrĩria ndungata cia arũme, ona cia airĩtu roho wakwa ona cio. Roho ũrĩa wĩkuo gatagatĩ-inĩ ka ndungata cia arũme nĩ gũcindana no wĩna mũtumia mũthaka, no wĩna gacaidi chiki gathaka. Amen. Ngai witũ nĩguo nderirwo nĩ God's child getagwo. God's child nĩ anjanũraga ndikae gũgĩka atĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Roho ũrĩa wĩkuo tũgatiga njĩra cia roho mũtheru wa Ngai, tũkagĩa na roho wa waganu. Roho wa waganu ũkaiyũra thĩ. Arĩa mathĩrĩirio marute wĩra ũrĩa wĩ wa Ngai magakorwo mararuta wĩra wa ũrathoni, magakorwo mararuta wĩra wa waganu, magakorwo maihũrĩtwo nĩ ũru mũtheri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
Bwana asifiwe sana. Leo ule nĩ tondũ wa waganu ũyũ rĩ, haleluya, riũa nĩ rĩkagarũrwo rĩgĩe nduma. Wĩroreire ũguo wone rĩrĩa nĩ riũa, no nduma nĩ yagĩa mũthenya barigici rĩ thaa thita. Wehũgũra mwena ũyũ nĩ nduma theri, wehũgũra mwena ũyũ nĩ nduma theri, wehũgũra na thutha nĩ nduma theri. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo mũndũ egũkorwo agĩcaria harĩa kũrĩra riri wa Ngai na harĩa kuonera riri wa Mũrungu. No Ngai nĩ atũteithia mũno. Gwatuka wĩcirĩtie thĩna ũcio nĩ wathira rĩ, akorwo nĩ ihinda rĩa mweri, andũ arĩa mathomete science moigaga nĩ kũrĩ first quarter moon, 3 quarter moon na full moon. Nĩ thomete hanini nĩ harĩa certificate itoimire. Ithuĩ gitũ nĩ ta kũiywo, ngati ta kũiywo, anga nĩ ta kũrĩkia, ngati ta kũrĩkia. Mweri ũkĩwĩrorera ũguo wĩcirĩtie nĩ gwatuka rĩu ũthiĩ ũgakome, ũkona ũhana thakame. Mũthenya watinda na nduma ya riũa rĩtuĩkĩte nduma, ũkoiga rĩu reke ngĩthiĩ ngeigĩrĩre ngakome, maũndũ ma mũthenya magerie kũririkana, magerie kũriganĩra. Sorry, warũthĩrĩria mweri ũtukũ ũrĩa wĩtagwo tene moigaga atĩ mweri wĩ kĩmakia, ndimenyaga nĩkĩ wakĩmakagia, ũgakora ũhana thakame, ugakora uhana thakame. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. No maũndũ maya matiĩtũkinyĩrĩra na tũtiĩkorwo na thĩna namo, akorwo kanitha ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ nĩ mũtheru na nĩ wa Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Ndakwĩrire kwĩ hĩndĩ ũkũgeria kũnyita karamu gaka wĩthece nako gakwa, ai tiga rĩu gwĩtheca, nginya na wĩra wa kwandĩka nĩ ndĩkĩtie. Ũkageria kuoya mũkwa wĩite, mũkwa ũgakwĩra haiya haiya, rĩu tiga gũgũita we, ona ng'ombe tũtiroha magũrũ. Bwana asifiwe sana. Ũgĩciria wĩikie kĩrurumo-inĩ kĩrĩa kĩ hau hanyu ta kĩrĩa kĩa Nyahururu ya Thompson Falls, ũkerwo ithuĩ ihinda ritũ rĩa kũragana nĩ ithiru. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ihinda rĩa kũigua mũgambo wa Ngai nĩ rĩrĩ, ihinda rĩa gũtua matua mega na marũmu nĩ rĩrĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, na ihinda rĩa kũũria Ngai ukwenda ngerere njĩra ĩrĩkũ nĩ rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ riũa rĩkĩgarũrwo rĩgĩe nduma, ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ũhoro mũritũ. No ririkane maandĩko maratwĩrire thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 8 nĩ gĩcunjĩ gĩa 3. Ũguo maũndũ maya megwĩkĩka kũndũ gũtiganĩte na gũkũ na gũkũ na gũkũ na kũrĩa kũngĩ. No ũkahũthia, no kaira, no kanyarara, ũkaigua kũndũ mbura yoira. Bwana asifiwe sana. Yathereria ngari na rũcinĩ kwĩira gũtarĩ matu, kwĩira gũtarĩ matu, na kaiti hĩndĩ ya mbura ĩ, no araika marahũkire na moya mwacoro na mambĩrĩria kũgambia. Bwana asifiwe sana. Githĩ tũtiraiguire mũraika ũmwe nĩwe woire gacuri na akĩrwo ekĩre ũbumba, ngũririkanie rĩngĩ wega, na ũbumba ũcio akĩrwo ekĩre mũingaingĩ, gacuri gakorwo gekararie na gekamata, tondũ nĩ gegũtukanio na mahoya ma andũ arĩa amũre. Rĩrĩa ndogo ĩno yerekeire gacuri-inĩ kau, kiugo kĩa Ngai kĩratwĩrire atĩa? Mũraika ũcio athire agĩkurumania kĩgongona-inĩ,
na waraika merorera muno uria gwekwo tondu riu ni igongona arutire magicuria macoro makihuria macoro na makiambiriria kugambia uyu akagambiria mwena uyu akagambiria mwena uyu akagambiria mwena uyu Ngai witu ni atuiguirire tha na ngikuruta ngikwira atiri tondu he mutumia ucokeririe uguo haha thimu-ini na ndera Ngai ni thengio ndukoigie atiriri ati maundu maya matikana tukore ori cidwe tondu andu moyo gukumithia na kiria gituma andu mende gukumithia maundu maikare wega tondu andu mendete guikaranga guku thi no matiendaga guikaranga guku thi mena uthingu no theru mendaga guikaranga guku thi mena waganu makiriaga na makinyuaga nikio moigaga cidwe pepo ya rangi hau makumithagia no riu ithuĩ githĩ tũtiagĩthomire na tũkĩũhĩga tũkĩmenya kiugo gĩkĩ ndũngĩhota gũgĩkũma na ndũngĩhota gũgĩcenjia. Bwana asifiwe sana. Tau no wone andũ mambararĩtie moko na igũrũ makiuga riũa rĩtikanatuĩke thakame nĩtwarega by fire mweri ndũkanatuĩke thakame riũa rĩtikanagĩe nduma nĩtwarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu no kona marĩrĩte atĩ mweri ndũkanatuĩke nduma nĩkĩo Jesu rire nyina wa Elizabeth menyagai ũrĩa mũrahoya tondu korwo nake nĩaingĩrĩte kiugo-inĩ wega nĩangĩamenyire ti wĩra wa Jesu Kristo kũmenya ũrĩa gũikara mwena wa ũrĩo kana mwena wa ũmotho tondu nake athiĩte na prayer request yake na ndĩrakwĩra ang'ang'anĩte na andũ aking'eng'ana na andũ Jesu akiona mũtumia ũtaramaka akĩmwĩra nani ndĩna ihoya prayer request hiyo na tuneanaga haitibatie kuneanwo. Bwana asifiwe sana. No nĩ tondu wa thimo 15 icokia ihoreru ukaiganĩra kimwĩra ndoka atirĩrĩ niĩ ndĩna ihe ici na ndoka kwĩhoya umwe kwa njore nduĩte baba aikare mwena waku wa ũrĩo ũyũ ũngĩ wakwa mũthuri tondu no magĩciaranĩirwo na akaikare mwena waku wa ũmotho. Jesu akĩmera menyagai ũrĩa mũrahoya ti wĩra wakwa kũmenya. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio ũnjĩkĩraga hinya mũno no gacokia meciria makwa kũraihu mũno. Gũtirĩ mũndũ ũthũire mũria gĩikara wega, gũtirĩ mũndũ ũthũire mũria gĩthamaka, gũtirĩ mũndũ ũthũire mwana wake igweta kana igũrũ mũno. Ona mũtumia ũkĩte gwethera ari ake gĩtĩ makorwo marĩ macerebu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ nĩ tũrĩa twĩragwo twathoma Revelation na Daniel nĩ tũgũkua tũkaga gũthoma. Kweli ũrimũ nĩ mũũru. Andũ managerera mathĩna-inĩ, andũ managerera maruo-inĩ macio na gĩthomo gĩkĩ tũkĩaga gũthomithio twĩ natharĩ, tũkĩaga gũthomithio Sunday school, tũkĩaga gũkorwo nĩ twathomithio kũrĩa Perigamo, kũrĩa Thuatira, tũkĩaga gũthomithio ũhoro wa Danieli na kũguũrĩrio. Rĩu andũ mendire Ngai igũrũ matekũmenya kwĩ maũndũ mangĩ ma thĩinĩ mabatie nĩ kũmenya. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũkambie gũkũmithia nĩ njũĩ we kwanja ngĩkũĩ we ũndorete wĩ mũkũmithia njorua wa maũndũ ti maũndũ macio matikana tũkore ona nĩ ũkwĩhinga kũrĩ mehingaga. Niĩ ndoiga ngwĩhinga kũrĩa na kũnyua mweri ndũkanatuĩke thakame. We wĩ mũcerere na gũtingĩcenjia tondũ ũguo kwandĩkĩtwo nĩ kwandĩkĩtwo. Ona kanitha ingĩũngana kĩndũ kĩrĩa twĩtĩkĩrĩtio ũhoro-inĩ wa ithirĩro na ũthikĩrĩrie na ũnyite wega atĩ nĩ tũhoei gũtikanakorwo hĩndĩ ya heho na matukũ maya makuhakuhĩhio tondũ mangĩaga gũkuhĩhio gũtirĩ ona ũmwe ũngĩkahonoka. Katiguo maandĩko moigĩte. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ hau noho njũĩ ũhoro wa ithirĩro ingĩhoya tondũ nĩ njĩtĩkĩrĩtio nĩ maandĩko na ndimenyaga ũhoro
wa hindi ya heho he maundu matatu. Hindi ya heho, Bwana asifiwe sana, no horo cio matuko gukuhakuhihio tondu gutiri no mungi honoka na gutiri no mungi kahonoka, no horo atumia aria magakorwo makiongithia makerwo kai mari na haroi. Na nĩ twarĩ kĩrĩko nawe nĩ wanjĩrĩte nĩ ũgũthomithia ũhoro ũcio na niĩ ngũthomithia harĩa njũĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ riũa nĩ rĩkagarũrwo rĩgĩe nduma, o naguo mweri ũtuĩke ta thakame mbere ya mũthenya ũrĩa ũtuĩtwo nĩ Jehova ũtanakinya, o ũrĩa mũnene wa kũmakania. Bwana asifiwe sana. No tathikĩrĩria ũigue nĩ ũhetwo o ihinda rĩngĩ. Tathikĩrĩria ũigue nĩ ũhetwo o ihinda rĩngĩ. Na ndiũ nĩ kĩwetereire mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Nĩ thengio Peter Kimani nĩ tondũ wa gũtwĩra nĩ Mathayo 24:20. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ wega nĩ tondũ ndĩmwĩraga ithuothe tũrĩ ndungata cia Ngai, na ndũkanende gũkorwo ũrĩ mũnene kũrĩ ũrĩa ũngĩ. Wĩrĩtwo wenda gũtuĩka mũnene wĩnyihie wathĩke, ũtungatĩre andũ othe nĩ gũkorwo kĩheo nĩ muoyo. Na nĩ gũgakinya atĩrĩ thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 32 atĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũgakaĩra rĩtwa rĩa Jehova nĩ akahonoka. Ugai ameni. Gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ rĩrakaĩrwo tiga rĩtwa rĩa ithe Ngai, tiga rĩtwa rĩa Jesu Kristo, tiga rĩtwa rĩa Jehova. Nĩ ũndũ gũtikaga arĩa makahonoka kĩrĩma-inĩ gĩa Sayuni. Mwathani arogocwo. Ngai ndahoya kũhonokera kĩrĩma-inĩ gĩkĩ gĩaku kĩamũre, ona Jerusalemu, o ta ũrĩa Jehova oigire, ona arĩa Jehova eĩtĩire moneke thĩinĩ wa arĩa magakorwo matigarĩte. Ngai nĩ thengio. Angĩkorwo nĩwe ũnjĩtĩte arĩa Jehova eĩtĩire, haha ũnyite mũno nĩ harĩ arĩa Jehova eĩtĩire moneke thĩinĩ wa arĩa magakorwo matigarĩte. Ũguo kũrĩ andũ megũthianga, nĩ kũrĩ megũthiĩ no thingu no theru no ũhoro wa ma na mahurũkio nĩ Mwathani. Nĩ kũrĩ megũkorwo matigarĩte arĩa Jehova ethurĩire, na ithuothe tũkoragwo haha. Nĩ wakĩmenya ithuĩ nĩ ithuĩ matigari, twĩciragia nĩ matigari ma njohi, twĩciragia nĩ matigari ma kũgũrwo na kũgũrana, twĩciragia nĩ matigari ma mĩrimũ, nĩ matigari marĩa matigarĩte ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma na kiugo kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ matigari marĩa matigarĩte ma arĩa Jehova eĩtĩire matongoragio nĩ wĩtĩkio wa Ngai na kiugo kĩa Ngai, arĩa matatongoragio nĩ ndini, matarĩ methahia na arũme na andũ anja, magĩtĩkĩrĩka mũtĩ-inĩ wa muoyo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ tũteithie. Tareke njokere rĩngĩ Kamũra-inĩ ga 32. Nĩ twanyitanĩra andũ a Ngai. Na nĩ gũgakinya atĩrĩ, atĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũgakaĩra, nona haha ti kanitha, atĩ na nĩ gũgakinya atĩrĩ kanitha o wothe ũrĩa ũgakaĩra. Rĩu ithuĩ na ithuĩ ahunjia no kũhenia tũrahenia andũ, no kũhĩngĩca tũrahĩngĩca andũ meciria atĩ kanitha wakwa ũiyũre, my church. No kiugo kĩa Ngai gĩtiorotete ndini ona ĩrĩkũ, gĩtiorotete makanitha ma kĩroho. Maroiga mũndũ o wothe, tondũ makanitha marĩa tũkoragwo twĩ thĩinĩ wamo marĩa maruaga na marĩa mangĩ nĩ kanitha wa Catholic, nĩ kanitha wa PCA, nĩ kanitha wa Independent, nĩ kanitha wa AIC, nĩ kanitha wa Theophilus, nĩ kanitha wa Full Gospel. Nĩ makanitha mothe makoragwo mathũra-inĩ, no nĩ mathengio mbara ya makanitha na ndini ya thengio, hatigwo we wĩ mũndũ individual wakaĩra rĩtwa rĩa Ngai
ni egũkũigua. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndĩ wa maĩ manyinyi, we twanyu nĩ tũingaingĩ, tũmaĩ twanyu nĩ nuthu gakombe, twitũ nĩ maĩ gakombe kaihũru, ithuĩ gwitũ tũtirĩaga, ithuĩ tũrĩ Apolo, ithuĩ tũrĩ Paulo. Sira wa tuo ni mũnabii Joeli. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie, na Ngai witũ akũhe ũũgĩ na ũmenyo, ũmenye ti kanitha irathiĩ igũrũ, nĩwe ũrathiĩ igũrũ. By the way, ona chairman wanyu wa kanitha ti mwĩte, ona ciarĩ ndĩ ũcio inamagĩrĩra ti mwĩte, we nĩwe mwĩte na nĩwe mũthure na ũkamũrwo nĩ Ngai. No getĩkĩrio gũkaĩra rĩtwa rĩa Jehova, na haha gwĩtĩkĩrio gũkaĩra rĩtwa rĩa Jehova, haha retwo Jehova tondũ nĩ Joeli, kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ, gĩtama kĩa hekarũ gĩatũka, nginya ũgetĩkĩrio gũtonya thĩinĩ wa kĩgongona na kũrũgama kĩgongona-inĩ na kwĩrutĩra magongona maku na kuga nĩ wagĩrĩire Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩtha atĩ ũrĩa ũgakaĩra rĩtwa rĩa Jehova nĩ akahonoka. Ona mũtirerwo arĩa mũthiaga gĩtatĩ nao, arĩa mũrĩ arika rĩmwe, arĩa mũnyuaga kamũcinga nao, arĩa njĩragwo nĩ Josephine Wanjoya na Godchild atĩ ĩtagwo mũcinga, nĩo manjĩrire ĩtagwo mũcinga. Bwana asifiwe sana. Na Selina Kanume. Bwana asifiwe. Ti arĩa nĩwe mũrĩaga na mũkanyua nao, ti acio. Hatiĩrĩtwo arĩa, herĩtwo ũrĩa ũgakaĩra Jehova nĩ akahonoka. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ũgakaĩra rĩtwa rĩa Jehova nĩ akahonoka. Niũndũ gũtikaga, Bwana asifiwe sana, niũndũ gũtikaga arĩa makahonokera kĩrĩma-inĩ gĩa Sayuni. Maigua mũgambo wa Ngai, mũndũ akoiga yes, ũcio nĩ mũgambo wa Mwathani, ũcio nĩ mũgambo wa Jesũ witũ, na nĩ ngũrũmĩrĩra mũgambo ũyũ tondũ nĩ ndaũtĩĩa, ũkoima ũgathiĩ. Bwana asifiwe. Ndigũkiuga rĩngĩ Josephine, tũkinyie ũhoro ũcio hau, cia mũciĩ ticomo. Bwana asifiwe sana. Atĩ gũtikaga arĩa makahonokera kĩrĩma-inĩ gĩa Zayuni. Gũtikaga ariũ na ithe witũ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩaku wĩmenya na wĩtaũkwo. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩaku ũkorwo wĩiguĩte Milika Gĩtaũ na Mĩrĩ Mũrĩithi, mũikare mwĩtaũkĩtwo na mwĩmenyete Mũngai Florence. Haleluya. Ũikare ũmenyete ũrĩa wĩtanĩtio na Ngai, tondũ Roho Mũtheru wa Ngai gaka nĩ kanya tũhete ga gũkaĩra rĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ, na nĩ thengio nĩ ihinda rĩrĩ ũhete Mwathani rĩa kũhota gũgũkaĩra wĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haha othe gũtirĩ mũndũ ona ũnyuaga nginya kĩndũ kĩrũrũ, ona nginya soda ya Crest. Aya nginya ona kĩrĩa matinyuaga, nginya ona tangawizi matingĩenda kĩndũ kĩngĩmehia, nĩ andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ kwaria tondũ nĩ aratothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩ haha rĩrĩ arĩa Jehova eĩtĩire. He mũini wa rwĩmbo wateithirio nĩ Ngai tene mũno, tĩ Jehova etanire na mũgambo, akĩũria nũkwambata kĩrĩma kĩrĩa gĩtheru mũno Sayuni, akaheo maathani, akaheo maathani. Musa ndaigana kũrĩa marĩhu, ona kana gũcoka na thutha,
aguthukire na mugambo akiuga Jehova nenie nguthie, Jehova nenie nguthie. Nĩ kũrĩ arĩa meĩtĩirwo nĩ Jehova, na meĩtĩirwo nĩ Jehova rĩ, aingĩ ao makoragwo merebo-inĩ ya arĩithi. Hau ũnyite mũno, aingĩ ao makoragwo, Bwana asifiwe sana, metĩtwo mwĩto wĩruo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Aingĩ ao makoragwo metĩtwo ũtugi-inĩ wa Ngai na ũtungata-inĩ wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Arĩa Jehova eĩtĩire, na harĩ ũngĩ woigire arĩa wĩtongoreirie rĩ, matihotagwo. Kaba gwĩrĩithĩrio nĩ Ngai, kaba gwĩtongorerio nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Airĩtu aitũ, anake aitũ, iroto iria mararota no cia kũrĩa na kũnyua. No cia kũrĩa na kũnyua. Ti aingĩ marĩ iroto-inĩ cia ũtungata wa Ngai. Ngai nĩ agarũre meciria ma anake aitũ, amacokie kĩgongona-inĩ gĩake. Ngai nĩ agarũre airĩtu aitũ, amacokie kĩgongona-inĩ gĩake, tondũ kwĩna wĩra mehokeirwo. Ngai nĩ agarũre athuri aitũ, moime magongona-inĩ mataratĩithia Ngai, makwarahũra maroho ma andũ arĩa makuire. Ĩgathirĩ kau kanengera no gatwara gũkũ. Tikaba sadaka ya kanitha yakaga kanitha na ĩkagũra kapeti ya kanitha. Mwambararia mĩhianano biũ mũthenya barigici mwĩroreire andũ a nyũmba itũ. Mwatiganĩria wĩra wa Ngai, mwathiĩ kũruta wa Saitani wa Ngai wĩho. Na wa Ngai ti gũthira wagĩthira mũiga atĩ nĩ mũkwambĩrĩria mbere ĩyo ĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Woiga ũthiĩ ũrute wĩra wa Saitani biũ, wa Ngai ũtarĩ na mũruti. Ngai witũ nĩ mũiguatha. Bwana asifiwe sana. Ati athuri anyu iroto iria mararota nĩ cia mĩratina. Athuri anyu maũndũ marĩa ababa witũ maũndũ marĩa mararota nĩ ma rũhĩa rwa njohi. Mwatũcokia kĩhumo-inĩ kũrĩa twarogeirwo, kũrĩa twathirĩire, kũrĩa athuri marugaga njohi magaita makoiga gũkũ njohi ndĩkanathame, nĩkuo mwacoka. Nĩgetha gũtuĩke history nĩ ĩcokagĩra. History repeat itself. Nĩguo tweragwo nĩ mwarimũ witũ. Ngika nĩ athengire hau ndiũĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie, na Ngai witũ nĩ atũrũĩrĩre na atũhotanĩre. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. We nĩwe wĩĩtĩirwo nĩ Mwathani. We nĩwe wĩthurĩirwo nĩ Ngai. We nĩwe wĩamũrĩirwo nĩ Ngai. We nĩwe matigari ma wĩra ũyũ. Na ndũkarũgame na kanitha wanyu. Ndũgoke gũtũhe ũhoro wa ndini cianyu itiratũteithia. Ndũgoke gũtwĩra ũhoro wa pastor wanyu nĩ kĩarĩ na nĩ kĩatarĩ. Ndũgoke gũtwĩra efurati cigana na nĩ irĩkũ araka, icio itiratũteithia. Ndũgoke gũtinda ũgĩtwĩra nĩ amacera kwanyu kanitha na nĩ amataceraga nĩ anene arĩkũ mokaga kuo. Woi, na rĩkorwo no gũcerwo nĩ araika Ngai, kwage gũcerwo nĩ anene athĩ. Na rĩkorwo no gũcerwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai aruti andũ ũrĩa Ngai witũ arenda. Bwana asifiwe sana. Tiga gũtinda ũgĩtwĩra bishop wanyu waine nao, apostle wanyu waine nao, aceraga ndaratũteithia. Ũguo na maceraga na andũ aganu ũguo. By the way,
niĩ ndingĩenda gwĩtanio na andũ amwe okorwo ndũrĩ wamenya. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndingĩenda gwĩtanio na andũ amwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jesu etanirio na mũndũ ũgwĩtwo Zakayo agĩthiĩ kũmuohora. Na muohora aingĩria magũrũ gwake. Nginya kĩrĩndĩ na gũkũ nja nĩkĩamenyire mũndũ ũrĩa nĩ mwaganu. Na Mwathani nĩ amũcerera. No marĩkia kũrĩa, Jesu akĩmera ta iguai. Ũhonokio nĩ ũkinyĩte nyũmba ĩno mũthenya wa ũmũthĩ. Zakayo akĩrũgama. Na nĩkĩo wĩragwo indo iria ũtunyĩtwo na iria ũtunyanĩte ũcokie. Akiuga ta iguai. Niĩ ndũrĩte ndĩ mwĩtia wa mbia cia igoti. Ndũrĩte ndĩ mũici. Ndũrĩte ndĩ mũtunyani. No nĩ ndahonoka. Bwana asifiwe sana. Zakayo akĩruta indo icio agĩcicokeria thĩni na andũ arĩa atunyĩte. Bwana asifiwe sana. Na akĩmacokeria. Makiuga, ndakwĩra reke ngwĩre mũnabii ũrĩa ũrokire arahonokithia nginya itonga. Ithuĩ tũtihonokithagia teti. Ona tukimera maturia hau ni ceremonio. Maru hau ni ceremonio. Tutihotaga kuhoera andũ arĩa aganu. Twendaga gwĩtanio nao mandehereirio metha-inĩ ndĩ mũhunjia. Ngai witũ nĩ mwega. Hingũkai maitho. Ariũ na arĩ ithe witũ. Andũ angĩ tiga gũtinda ũgĩtĩĩa atĩ nĩ waina nao. We. Nĩ ũgakira na ũgakunya mahiga. Ukamenya kũrĩa kanitha ũroretio. Habakuku 2. Bwana asifiwe sana. Nĩ mahĩndĩ nĩguo network yarehire thĩna. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ tũkũrĩrora ta njĩra nĩ page cigana. Tajirai nĩ mũtungatĩri ũrĩkũ ũrĩ wacerera mũteti agacokia mbeca iria cia Kiambu County, Kirinyaga County, agacokia mbeca iria cia Naikuru County. Rĩu acio nĩ wa Zakayo mahinda maya. Anego baca agakĩrwo ona ici tũiyĩte nĩ tũcitherithagia. Citherithie mũtungatĩri no kahoyaga mũno tondũ wĩra ũyũ nĩ risky. No gatabania iromo. Tondũ wĩra ũyũ nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Zakayo mahinda ma matirahonoka. Ona nĩ atungatĩri maingĩra kuo marathi makarĩa na makanyua makariganĩrwo. Makoragia ũiyĩte cigana ndwĩrĩgĩte kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 we. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Atĩrĩu atĩ tondũ nĩ waina na MCA wa kwanyu na MP wa kwanyu nĩ ona gũkĩrita ngenda kuonwo nao. By the way, he mwe wa ngorire Ruiru mũkawa-inĩ handũ ngiumĩria amenya ngĩũra ndikwenda na kĩngeithia bishop wĩ mwega nĩ ũkire kũrĩa gũkũ nawe nĩ ũkaga gũkũ ngĩigua ndahũna ngĩririkana Recho wakwa nĩ akũrugĩte gakima gatũma naguo na ndaiguĩte nginya ngĩinaina magũrũ nĩ kũhota kũmenya ndũgĩũke ngĩkũgũrĩra gatubia nĩ tũkĩarangagia we rwĩmbo rwa mũirĩtu ũmwe rũngenagia mũno ndirarikana etagwo Omari sijui nani Omari kĩndũ ta kĩu atĩ ũhũre selfie rĩu tũronana nimenya handahota kũhũrwo selfie ya matui nũ ũcio mũrĩanĩire nake nũ ũcio mũnyuanĩire nake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maũndũ mangĩ nĩ tũbatie nĩkũ Ngai atagũtũmĩte handũ nĩ Zakayo ona kĩarĩ na wendo
na nĩeriragĩria ũhoro wa kuona Jesu ũrĩa we. Nĩguo maandĩko moigaga ũguo kwarĩ na Jesu nyingĩ, kwarĩ Jesu Justo, na nĩendaga kũmenya atĩrĩ Jesu ũrĩa we nĩ ũrĩkũ rĩu. Tũrĩ mũthĩ andũ moiga atĩrĩ rĩu kanitha wa ma nĩ ũrĩkũ? Kanitha wa ma gũtirĩ nĩwe, kanitha wa ma nĩ Jesu Kristo. Ũguo ndũgoke kũhecia kanitha atĩ kanitha nĩ ciathũkire. We nĩwe mũthũkanu, tondũ nĩwe ũtaretha kĩrĩro ũrĩa kĩagĩrĩire. We nĩwe mũhĩtanu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. O ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo. Ngĩrora ngĩona ndĩ territory-inĩ ciene. Ndũĩ mĩkawa ĩkoragwo ĩ territory ciene. Ũkona handũ hau na ndingĩra mũndũ ahonoke. Kũharĩ thurĩ cia tũteithirie atĩa? O ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo. Kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ithe tũgĩthiĩte wega andũ a Ngai. We nĩwe wĩĩtĩirwo nĩ Mwathani. We nĩwe ũthurĩtwo nĩ Ngai. We nĩwe wamũrĩtwo nĩ Ngai. Ta rĩu rĩ, sorry to say, andũ aingĩ kwĩ magongona matakũranaga. Kwĩ magongona matakũrĩkanaga, kũrĩa ahunjia matakũranaga tofauti ya magongona. Ũngĩthiĩ mathiko-inĩ, ti kũingĩ gũkoragwo na presence ya Ngai. Nĩ gwĩtio yĩtagio ihinda rĩu, tondũ Ngai witũ ti wa arĩa akuũ nĩ wa arĩa me muoyo. Na presence ya Ngai yokaga harĩa mũndũ wa Ngai arũgamĩra. Arokorwo nake nĩ mũndũ wa sarakasi, nĩ gũthenga ethengaga, tondũ ena hinya wa gũtheria na kwamũra. Nĩkĩo ũkoraga aingĩ nĩ marahoya mahoya nginya makũhoera arwaru, makũhonoka, atĩ ugage wahonokeire mathiko-inĩ, ũgakoraga nĩ aranyongwo. Tondũ wĩ territory-inĩ ĩngĩ, nĩ wega gũkũranaga harĩa wathiĩra mbara nĩ ha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai arotũteithia. Macio nĩ tũrĩthoma rĩta. Ũguo twaiguanĩra we nĩwe ũthurĩtwo, na nĩwe arĩa Jehova, wĩ ũmwe wa arĩa Jehova eĩtĩire moneke thĩinĩ wa arĩa magakorwo matigarĩte. Ketwambe tũheo rwĩmbo nĩgetha tũcoke tũthiĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio inyanya, tũmenye tũkũingĩra raini ĩrĩkũ. Rĩu ĩyo yothe rĩu tũrathiĩ ũguo nĩgetha tũnyite. No nĩngwenda tũrore maandĩko thĩinĩ wa Habakuku 2. Nĩ nderwo nĩ hĩndĩ ĩyo atĩ network nĩ yarehire thĩna. Thutha wa twaheo rwĩmbo rũu nĩ tũgũthoma thĩinĩ wa Habakuku 2. Tũcokere o hanini nĩgetha Ngai witũ tũteithie na twĩke wega. Tũhe rwĩmbo na ndũgatũhe rwĩmbo rũraihu rwa gũtũma andũ makome studio. Bwana asifiwe. Yesu ni agacoka gũkũthĩ na kũruta cira na kĩhoto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eti-ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni, gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo. Ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania rĩothe
amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Uonokio Iagogania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno, onao araika kuuma nĩ makambĩrĩria kũinaina. Nĩakogania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Kuthino kuruta sira na kĩoto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakongania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Nĩakongania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Mathayo 11 kwambia kamuhari ka 28 karauga ũũ: Ũkai kũrĩ niĩ inyuothe anogu na mũkuĩte mĩrigo mĩritũ, na niĩ nĩ ngũmũhurũkia. Na tondũ nĩ ũrathimanaga ndacokia indo cia andũ aya iria itunyanĩtwo, iria ciĩtwo, ũrĩa ũthamakaga, ũrĩa ũkonfamaga irathimo. Tumbũra kanua gaku wĩre Ngai wega, mwambie asante ni kwa sababu ya ukombozi. Kila aliye kiumbe kyote kile ambacho kina uhai, tumbũra kanua gaku wĩre Ngai wega. Kũgoca na kũnenehia wathani. Turuke Kisayuni, turuke. Haya tuvue viatu sasa. Turuke Kisayuni. Haya turuke Kisayuni. Turuke Kisayuni. Turuke Kisayuni. Turuke Kisayuni. Kasi tusifu Kisayuni. Tusifu Kisayuni. Tusifu Kisayuni. Tusifu Kisayuni. Haya zunguka Kisayuni. Zunguka Kisayuni. Zunguka Kisayuni. Zunguka Kisayuni. Wow, wapi nuru ya Yesu? Haleluya! Oho, kũgĩa na ũmbũri wa mehia nĩtwahera mũrĩithi mwega, tũrekere we ũiyũirwo nĩ tha. Nĩtwakena nĩ gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, nĩtwakena nĩ gũtũririkana, nĩtwakena Ngai.
nĩ Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marũrũi. Nĩkuo kwĩna igongona inene rĩa monthly prayers rĩrĩa ũharĩrĩirio nĩ ndungata cia Ngai Bishop John Gĩthirĩ na Reverend Rachel Wakuria. Torĩa ũtũraga muoyo thĩno tondũ nĩ ĩroka kũnũhwo, ndũgatũninanĩrie hamwe na andũ arĩa aganu. Nĩtũherete mehia marĩa tũciaranĩirwo nao, ona arĩa tũgomanĩte nao kĩgongona-inĩ gĩkĩ, gũthathaiya Jehova mũtũra muoyo. Wewe Ngai we mũnene ma kũharagania mĩbango yothe ya daimono. tuokĩrĩra magongona ma nduma ishindwe katika marĩa marũgamĩte, marotoma marĩa mehandĩte, maroharagana nĩ tondũ wanake na airĩtu, maroharagana ona ciana nyinyi. in the mighty name of Jesus. Ciana citũ Na ningĩ nĩ tũrabatara irathimo cia Ngai. Mwene fedha na dhahabu ũroiga nĩ ũkũhingũra ndirica cia matu-inĩ, twetie mbia cia kĩrathimo, twetie fedha cia kĩrathimo, twahoya ngorodi cia kĩrathimo, hingũra ndirica cia matu-inĩ, ara guoko gwaku, era Ngai ndagũthaitha, njĩkĩrĩra fedha, njĩkĩrĩra dhahabu. Ririkana nĩ Friday tarĩki 2 mweri wa kenda. kinyua thakame ĩno nĩ thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thakame ĩno nĩ theragia, nĩ yamũraga na nĩ yohoraga. Na tũrĩanĩre gĩathĩ twĩ hamwe. Ririkana nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ tarĩki 2 mweri wa kenda mwaka-inĩ ũyũ wa 2022. Ũkai inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, no mũraririkanio na no tũrarikanania mũndũ na ũrĩa ũngĩ ũhoro wa mahoya ma mweri 2 mweri wa kenda, na ngetĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩhokera mũthenya ũcio tũkorwo tũkĩmũtungata hamwe niĩ nawe. Ũguo inyuothe mũgoka nĩ tũgakorwo tũrĩ online, ũguo na andũ a mabũrũri ma nanja no tũgakorwo tũkĩnyitanĩra nao, ona arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kũrĩa Theophilus itaranyita ina mbura nyingĩ. Ũguo nĩ ndĩretĩkia no waingĩra online no ũgatuona, na Ngai witũ no mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Nĩ njũĩ nĩ tũthiĩte na nĩ tũthomete na no tũgũthiĩ na mbere na gũthoma, na no tũgũthiĩ na mbere na kũigua kiugo kĩa Ngai, na no nyende ciũria 2-3. He ciũria ira itanacokia na ndĩraririkana nĩ kĩrĩkũ na kĩrĩkũ, na ndikwenda ũnjũrie ciũria cikĩrũkanĩte na ũrĩa tũthomete. Ciũria ciothe, tondũ nĩndĩrona nĩ harĩ mũndũ wanjũria kĩũria haha, na nĩ wega kũmũthikĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Anjũria ũhoro wa mathaa ma kũhonoka, atĩ nĩ mathaa marĩkũ mega ma kũhonoka. Nĩ harĩ mathaa ariũ na ithe witũ ma kũhonoka, ta mũcokeriei, na nĩ wega no gĩcokia ũgacokia na maandĩko na ndũgacokie na kĩgũthũko. Nĩ wega gũcokia horeire. Nĩ harĩ specific time ĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũhoerwo ũhonoke. Ona inyuĩ ta njokithiai hau. Haya, harĩ wanjũria atĩrĩrĩ, ingĩkorwo ndutaga wĩra ndiĩ kana nĩ kanitha-inĩ kana andĩkĩte wa kanitha-inĩ,
angĩkorwo rutaga wĩra wa kanitha-inĩ rĩ, ndinanyita kĩũria gĩkĩ, ta nĩandĩke rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Tacokera kĩũria gĩkĩ mwarĩ wa ithe witũ, tondũ ndinanyita ũrĩa ũkwendaga kũmini, tondũ no ngĩkorwo kĩrĩ kanitha-inĩ rĩ, ndũĩ gũkorwo kanitha-inĩ ti kuga wĩ mũhonoku, ndũĩ gũkorwo kanitha-inĩ ti kuga wĩ mũkũre, ndũĩ gũkorwo kanitha-inĩ ti kuga nĩ wĩtigĩrĩte Ngai. Ithuĩ nĩ twandĩkanaga na ũkandĩka mũndũ kanitha-inĩ, na ũkĩandĩka mũndũ ũcio nĩ ũkoragwo rĩngĩ ũgeciria nĩ ekũ-perform wega kana nĩ ekũruta wĩra wega, na ũkamwĩhokera chance ĩyo. No ũgakoraga nĩ aritũhĩria andũ rũgendo, ũgakoraga nĩ aritũhĩria andũ rũgendo, na ũreciria mũndũ ũcio ena meciria magima, tondũ ndĩ kanitha-inĩ rĩ, na nĩ ndaheo wĩra wa kanitha rĩ, reke ndungatĩre Ngai. No agakorwo nĩ arabacia mũno, na agakorwo nĩ arathũkia mũno. Tarĩu nĩ kũrĩ mũtungatĩri ũmwe twehokeire kanitha, agĩkorwo ndarĩ wega witũ angĩaria twĩna Reverend Rachel, ndarĩ wega witũ angĩaria, na nĩ atete acirika ingĩ mũno. Kwanja angĩakũrũririe ũguo one ta wĩ mũhũnu, yone ta wĩ mũhũnu, na nĩ mũndũ ũheire wĩra. Rĩu ndinanyite kwendaga kuga atĩa, gũtirĩ ũndũ ndaelewa, no nĩ ũkwandĩka message ĩyo wega ũtarĩ na ihenya, tondũ kũruta wĩra kanitha-inĩ na gũkorwo wĩ kanitha-inĩ na gũkorwo wĩ mwandĩke kanitha-inĩ, ti andũ aingĩ magaga kũiya tondũ me kanitha-inĩ, ti andũ aingĩ magaga kũrumana tondũ me kanitha-inĩ, ti andũ aingĩ magaga kwagana tondũ me kanitha-inĩ. Ũguo kĩũria gĩaku no kĩandĩkaga woria mũndũ ũrĩa ona ka experience kanini, na Ngai witũ agũteithie. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria gũkorwo marĩ ũtungata-inĩ wa Ngai, matarĩ ũndũ ũngĩ matigĩtie, makoiga niĩ ona ingĩona kamweke ga kũhataga nyũmba ĩno ya Ngai, ona ingĩona kamweke ga kũrangagĩra indo ici cia nyũmba ya Ngai, ona ingĩona kamweke ga kũhuraga itĩ ici cia gũikarĩrwo nĩ andũ a Ngai, ingĩigua ngenete mũno. Na ũgakora mũndũ ũcio araruta wĩra ũcio na ngoro theru, meciria matheru, tondũ nĩ ũtungata-inĩ arĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kũrĩ ũngĩ ũgũka hau, ndĩrari ũguo nĩ tondũ wa mũndũ ũyũ, ndarĩ ngoro angĩcokanĩrĩria, ndarĩ ngoro angĩcokanĩrĩria, wĩra wake nĩ kũhurunja, tondũ tiwe mwene kĩoneki. Nĩ kũrĩ andũ me kĩgongona-inĩ me roho wa ũiru wa arĩa ene kĩoneki. Nĩ ta wandĩkwo kambuni-inĩ no wĩna ũiru na mwene kambuni. Bwana asifiwe sana. Na ndona nĩmũcokirie kĩũria kĩa ihinda rĩa kũhonoka, na tondũ nake no arerorera mĩtandao-inĩ rĩ, ngwĩciria nĩ arathoma, kĩu ndigũtinda ngĩcokera. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njĩraga andũ tarĩu no ũngĩũka ũhĩtĩrio Theophilus Njatha-inĩ nĩ mũtungatĩri, ũhĩtĩrio Kawangware kana kũrĩa kũngĩ, ti Gĩthirĩ kana Rachel wa kũhĩtĩria, tondũ ithuĩ nĩ tũĩ ruo rwa gũcokereria andũ atatũ kana erĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũrĩ na ruo rũu. Ũguo ngoro ĩno rĩ, nĩ tũmĩiyũkagia, ngoro ĩno nĩ tũmĩmenyagĩrĩra, tondũ nĩ tũĩ mwĩto ũrĩa twĩtĩtwo naguo nĩ Ngai. No nĩ kũrĩ andũ matamenyagĩrĩra nginya mĩario, makoiga atĩ haiya we ona baba witũ wa kĩroho rĩ nĩ mũkari ũguo, we ndũngĩtuĩka niĩ na niĩ ndingĩtuĩka we. Ona no kũrĩ andũ manoka magatihio ngoro,
na magakora uria wakora wiciritie ni ekwariririo thamaki agakora ndeto iria arakuhe ni cia githire na Wangari karigo na tomo we ni pastor guku na ni ndehokeirwo wira ndo ni thiri ndiragikumbũrĩra ukarigo ati uigitwo hau umbũre thiri no ni thiini wake eroho wa kũraga ni mundu mũrĩa ng'ũrũ mundu ndĩrathi uria Daudi oigire ndangĩikarania nyũmba ĩmwe nake na ndona kindu kĩritũ ta wĩra ũyũ wa Mwathani ni mokaga mahũmĩte ukaiga mundu front line ugakiuga ni egũkĩruta wĩra ugakora ni mundu ndĩrathi mekuo ona ingĩanyu mwana ũrĩa ũhoro wa ũgama ũcio tigana nake nĩ ndaimono o ta iria ingĩ ni nditinda ngĩhitha wenda kũmũbuata mũbuate wenda kũmuma thutha mume Bwana asifiwe sana ũguo gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai ngenaga rĩrĩa ndona God child nĩoka kũrĩ niĩ egĩtonga mũthĩni kĩonje mũgima atĩ ngoro ĩno nĩ yaiganĩra nĩ kũrĩ ũngĩ nake ũrona mbeca arorete mbahaca ĩrĩa ũratiga ona kũrĩ ũngĩ werire mũthuri ũngĩ na gũtihothagwo weekdays ũkorwo nĩ ũkũhotha ũke Sunday ũko weekdays niĩ hothagĩrwo nĩ njoyaga mbahaca mũthuri ũkĩmaihio na ndigũkaga kũhotha ngwendaga kuona bishop tondũ andũ aingĩ nĩ makũranaga roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wa aruti a wĩra nĩ kũrĩ andũ monohaga kambuni nĩ kũrĩ andũ mokĩragia kambuni ũguo noguo kanitha ihana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku twerwo nĩ Jane Karanja ena ndawa ya kũimbia mũtu Ngai witũ atũteithie twanahurunjĩrwo rũru tũtekũmenya twanonohĩrwo rũru tũtekũmenya ũgacoka ũkamenyaga thutha haiya ndĩrathire moko-inĩ moru no we ũratrust mũndũ tondũ nĩ aigirwo haha front line nĩ bishop kana nĩ reverend Bwana asifiwe sana ta kũrĩ angĩ mokaga makaingatwo makerwo thiĩ mũcenjie niĩ ndirĩ watho ũkoragwo ũnjohete njohetwo nĩ watho wa kiugo kĩa Ngai na ndirĩ atungatĩri arĩa marũgamagĩrĩrwo ndirĩ atungatĩri arĩa marũgamagĩrĩrwo niĩ ndirĩ mwana atĩ anga mũtumia ũkahana ũũ nĩ ekũngũithia no nyendire kũgũa we ndũngĩnũnda we niĩ ndirĩ wa kũrũgamĩrĩrwo ndirĩ wa kũigĩrwo security wa wabici hiyo kiwango nilipita kitambo Bwana asifiwe sana ũguo gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani nĩ wĩra ũkoragwo wĩ mũritũ na nĩ wĩra ũkoragwo wĩna maũndũ maingĩ nawe wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai ũrute ũtarĩ na meciria mathũku ũrute ũtarĩ na ngoro njũru no tiga kũnyarara harĩa ũigĩtwo nĩ kũrĩ angĩ manoka magĩciria nĩ mekũnginyĩra maga kũnginyĩra magathenga nĩ kũrĩ angĩ manoka magĩciria nĩ megũkinyĩra Reverend Lecho maga njĩra na kamweke ga kũmũkinyĩra magathenga mathiaga na makoiga mathiaga biũ makoiga kũu nĩ kũritũ kũu nĩ kũmũ ndironire niĩ ndingĩhota tondũ umenyerete gũtungata na ũhinga umenyerete gũtungata na maheni umenyerete gũtungata na maroho ma kũhithania ithuĩ tũtirĩ ũguo tarĩu ũngĩtũmĩra Reverend Lecho 2,000 ekũnjĩra nĩ ndũmĩirwo 2,000 nĩ Lilian Christopher nĩ ndũmĩirwo 200 nĩ military Bwana asifiwe sana
nĩ kũrĩ manoka magatiga mĩrigo ya goro mũno kamĩaga bishop nĩ ndĩrokĩte na nĩ ndĩratigĩte mĩtumba andũ 2 cia gũtwara gwa ciana cia ndigwa ũkarigwo ĩraigirwo kũ ndũnamĩona tondũ nĩ andũ mena meciria tofauti. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ agũteithie na Ngai witũ andeithie. Mwene kĩoneki nĩwe wĩruo na nĩwe ũngĩhota kũmenyerera ngoro ĩno. By the way, niĩ ndirĩ ithaa ũtangĩnjĩta njũke ngũtungate na ngũtungate ingĩkorwo ndirĩ na ũndũ ũranjoha. Bwana asifiwe sana. Na ingĩkwĩra nĩ ngũka ona ndacererwo no ndĩũka tondũ nĩ mũgambo umire nĩ ngũka na ona ndaikara ndũgathethũke nĩ ngũka ngũthikĩrĩrie njigue ũguo ũroiga. Ũgacoka ũgakora mũndũ wa wĩra agakũria tondũ nĩokaga haya Reverend okia kuone kĩmweterere nĩ ũkũmwetangĩrĩra mũndũ ũcio nĩ gũkũraga akũraga kana nĩ gũkũnina akũnina kana nĩ. Bwana asifiwe sana. Bishop okia kuone okay nĩ ũkũinanga tũtirĩ appointment tũbrĩkaga cia andũ. Bwana asifiwe sana. Kwanja ũkorwo wĩ mũcirika atĩ na nĩ ngũĩ wega ona ũnjũkĩrie thaa thita ngũka kũu ngũka ntũtũngane kanitha-inĩ ũcio nĩ mũcirika fulani nĩ Danieli mũcirie nĩ mũcirika wakwa na nĩ ndĩmũĩ wega bas ũcio nĩ Jeni Karanja sawa nĩ tũtũngane kũu ũcio nĩ Rachel Allen ũka na ndaikara ona ndũkamake no ngũka. Bwana asifiwe sana. Ũkaigua mũndũ ũcio ũngĩona agĩnjetha nĩ mũndũ tuonanaga o Sunday nĩ mũndũ tuonanaga woro-inĩ o mũthenya ũngĩona akĩnjĩta hena ũndũ wĩho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona inyuĩ kũrĩa mwandĩkĩtwo tuĩkai aruti wĩra ehokeku no matigatuĩke akuorota kambuni icio imwandĩkĩte. Mũtigatuĩke gũikaragĩrĩra itonga icio cianyu. Bwana asifiwe sana. Tondũ korwo wĩ mũndũki ũngĩigĩte kambuni yaku ũmwandĩke. Bwana asifiwe sana. Ũngĩigĩte kambuni yaku ũmwandĩke. Nĩ kũrĩ andũ mendaga kũhukia kĩoneki kĩrĩa gĩ gĩaku. Nĩtũkũgweteirwo hanini ũhoro wa Habakuku 2 na nĩma nĩtwathomire Habakuku 2 na nĩtwambĩrĩirie kamũraini gakenda na tũgĩthoma no nyende rĩrĩ tũrũge mwena ũyũ ũngĩ tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ka 18 o gũthoma tu hanini no nĩ tũkũmĩcokera ĩrĩ yothe na rĩu mũnjĩtĩkĩrie twatua gũthoma Habakuku 2 tũmĩcokere ĩrĩ yothe tondũ nĩrĩ ũrutani ũngenagia mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndona komenti nyingĩ na ndigĩcithoma na nĩ njega. Menyaga harĩa ũraruta wĩra teithia nginya mũndũ ũcio kwandĩkĩte nginya kambuni ĩyo no tiga gũtũra ũmũnyararithagia mbeca icio no ciage gũgũteithia. Bwana asifiwe sana. Reke tũthome thĩinĩ wa Habakuku 2 kamũraini ka 18. Mũhianano wa gwacũhio rĩ wĩ kĩguni gĩakĩ atĩ mũthondeki enũgie akĩwacũhia. Mũhianano we wa gwacũhio rĩ ũkoragwo na kĩguni gĩakĩ. Githĩ tũtiathomire maũndũ macio ona gũtuĩka mũroiga mũtiaiguire wega nĩ tondũ wa network nĩ arĩ na thĩna. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
muhianano wa gwacuhio ri wi kiguni giaki ati muthondeki enogia kiwacuhia onaguo muhianano wa gutwekio wi bata uriku o uria utumaga andu maheneke ati imuturi awihoke ati muturi awihoke na athondeke mihianano itaragia. By the way, muhianano tuigire unogagia mundu tuhu. Uri uthondekagwo wa fiber ukonogagia tuhu. Uri uthondekagwo wa mbao wa mahiga ukonogagia tuhu. Bwana asifiwe sana. Na muhianano ucio ni gutuma utumaga andu a Ngai maheneke. Na ni gutuma utumaga andu a Ngai manyararike muno. Na Ngai witu ni mwihokeku. Uguo gatagati-ini ka maundu maria wihokete matoimanite na kuri Ngai ni muhianano. Undu wothe witikagia no kona tariguo kuhotanagira ucio tiguo ni Ngai ukuhotanagira na ni Ngai utumaga maundu maku makinyanire na magacire. Tathikiriria uiwe kamaraini ka 19 nikio ndenda gucokerwo haha tu. He kai mundu uria wiraga muti atiri ukira ona akera ihiga litaragia atiri arahuka ari na haroi. Na ngimwira atiri githi nduonaga ni kuri andu mataraga ndama kana beats. Tia kigira ngari ndikona accident ndama imwe ndama igiri ndama ithatu ndama inya kayari na haroi. Uhonokio nduri mahiga-ini maya, uhonokio nduri ndama-ini ici. Bwana asifiwe sana. Uhonokio nduri mahiga-ini maya, ona nduri miti-ini ino urero wina haro. He kai mundu uria wiraga muti atiri ukira ona akera ihiga ritaragia atiri arahuka ari na haroi. Anga indo ta icio ciarutana maundu atiriri ni kuhumbo ihumbitwo iguru guothe na dhahabu ona fedha na itire mihumo ya muoyo thiini wacio ona hanini. Ingi wonaga andu magikira guku magoti-ini, ingi ukona andu magikira guku, ingi ukona andu mohereirie haha, ingi ukona andu mekirite guku na igemetio wega muno na ikendio goro muno. Sitago ma bling bling kati tano Ngai hau ni mukunjira na ndirenda umenja ya uhoro. Ndukahiuhage kwaria, waigua uhoro menyerera kuhiuha kwaria, menyerera ndukae kwihia na rurimi rwaku. Mwathani arogocwo. Anga indo ta icio ciarutana maundu, indo ta icio no ikuruti undu, indo ta icio no ikugitire na ni Ngai ugitagira mundu, indo ta icio no ikurubirire na ni Ngai uruwagirira mundu, indo ta icio no ikuhonokie na ni Ngai uhonokagia mundu. Nie ndingiciitikia. Bwana asifiwe sana. Na ndietikagia maundu maria mekagwo ni mundu, njitikagia maundu maria roho wa Ngai arutanite na athanite. Ngai witu ni mwihokeku. Nitwaritie maundu macio thiini wa Habakuku 2 na tukirikira muno muraini wa 18 na 19 na muraini wa 20. Ati ni kuri andu maguraga migatheyo nega korwo ikotitwo wega na gold ni kindu githaka. Ugeciragia uguo gigithaka niguo kirakurubira gitingikurubirira na gitigakuhe muoyo ukahe ucure. Ona wakorwo imigathe thate ya kuhoya, imwe ya gutu ihana ng'ahangi, iwege ya gutu ya guoko guku yohagiriria pure kabisa. Mwathani arotuiguirira tha. Mariamu ari o kaburi-ini
Mũriũ niwe wariũkire, ũrĩa ũrĩ matũ ma kũigua nĩ akĩigue ũrĩa Roho arera makanitha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndakwĩra na mũgambo mũnene, Mariamu nĩ akuire na no etereire ariũke iriũkĩro-inĩ rĩa cira, no mũriũ aikarire kaburi thikũ 3 mbĩrĩra, akiuma kũrĩ arĩa akuũ, agĩtoria gĩkuũ na kwa ngoma, na rĩu aikarĩte guoko-inĩ kuorio kwa Jehova Ngai, arĩwe mũthamaki wa thamaki. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, na ingĩ matiendaga kũigua tũkiuga ũguo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 20, tareke tũcokere kamũra-inĩ ka 19 tũnyitithanie na ka 20. Hĩ, kaĩ mũndũ ũrĩa wĩraga mũtĩ atĩrĩ ũkĩra, ona akera ihiga rĩtaragia atĩrĩ arahũka arĩ na haroi. Anga indo ta icio ciarutana maũndũ atĩrĩrĩ, nĩ kũhumbwo ihumbĩtwo igũrũ guothe na thahabu ona fedha, itirĩ mĩhũmũ ya muoyo thĩinĩ wacio ona hanini. Amen. No rĩrĩ, Jehova arĩ hekarũ-inĩ yake nyamũre, thĩ yothe nĩ ĩkirĩre ki ĩrĩ mbere yake. Jehova arĩ kĩgongona-inĩ gĩake kĩa riri, Jehova arĩ hekarũ-inĩ yake nyamũre, thĩ yothe nĩ ĩkire na ĩkirĩre ki. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũheo rwĩmbo mũtikahumbwo kanua na ihaki, ĩrai andũ othe Jehova nĩ mwaki. Jehova nĩ mwaki, ti mwaki nĩ mwaki. Jehova nĩ bundi, Ngai aka nyũmba yothe ĩkĩrĩka. Bwana asifiwe sana. Ta twĩkĩre rwĩmbo rũu kuria.
kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kwĩnyihĩria mũno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Twakwambararia nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, mũthamaki wa thamaki, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rekei twĩtĩkie kwĩ Ngai ũhonokanagia, kwĩ Ngai ũgarũranagia. Githĩ Paũlũ ndarĩ mũũragani na Ngai akĩmũgarũra na akĩmũhonokia? Nĩ atĩa ũũ Ngai athanĩte wĩke na ndwĩkĩte? Githĩ ndũkĩbatiĩ nĩ gwĩka? Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya mwĩtĩo nĩguo ũtũraihagĩrĩria na Ngai. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wataũkwo mwĩtĩo nĩguo ũtũmaga tũriganĩrwo nĩ Ngai. Ngoro citũ nĩ ithuthĩkangĩte mũno, ngoro citũ nĩ ciagĩte thayũ nĩ tondũ wa matuĩro ma ciira wa Jehova. Kwĩnyihĩria mũno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Twakwambararia nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, mũthamaki wa thamaki, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rekei twĩtĩkie kwĩ Ngai ũhonokanagia, kwĩ Ngai ũgarũranagia. Githĩ Paũlũ ndarĩ mũũragani na Ngai akĩmũgarũra na akĩmũhonokia? Nĩ atĩa ũũ Ngai athanĩte wĩke na ndwĩkĩte? Githĩ ndũkĩbatiĩ nĩ gwĩka? Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya mwĩtĩo nĩguo ũtũraihagĩrĩria na Ngai. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wataũkwo mwĩtĩo nĩguo ũtũmaga tũriganĩrwo nĩ Ngai. Ngoro citũ nĩ ithuthĩkangĩte mũno, ngoro citũ nĩ ciagĩte thayũ nĩ tondũ wa matuĩro ma ciira wa Jehova. Kwĩnyihĩria mũno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Twakwambararia nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, mũthamaki wa thamaki, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rekei twĩtĩkie kwĩ Ngai ũhonokanagia, kwĩ Ngai ũgarũranagia. Githĩ Paũlũ ndarĩ mũũragani na Ngai akĩmũgarũra na akĩmũhonokia? Nĩ atĩa ũũ Ngai athanĩte wĩke na ndwĩkĩte? Githĩ ndũkĩbatiĩ nĩ gwĩka? Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya mwĩtĩo nĩguo ũtũraihagĩrĩria na Ngai. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wataũkwo mwĩtĩo nĩguo ũtũmaga tũriganĩrwo nĩ Ngai. Ngoro citũ nĩ ithuthĩkangĩte mũno, ngoro citũ nĩ ciagĩte thayũ nĩ tondũ wa matuĩro ma ciira wa Jehova.